Akenya makoretwo makihuthira njira ciothe gukirira ikinya rya thirikari kuhinyiriria kambuni irenge aruti wira cio gicunji kia imwe turuma ithano hari igana kia mucara wao mbeca iria thirikari iratanya kuhuthira gwaka nyumba mufangoini wa gwaka nyumba 2500 cia thogora wa thi. We are perturbed that the same government is going against the law to actually effect deductions from these workers whom the same government has not given any salary increase whatsoever for the last six years. If we cannot resist this, then we shall have sunk. Thirikari ikoretwo igitetio ni kwaga gutia watho wa igoti uria warugamirie gukinyanirio kwa mutaratara ucio kinyagia ciira ugathikiririo mweri-ini wa gatano. Nori watho ucio wa thirikari ni uhotometio oringi ni igoti ria wira thutha wa kiama kia ahuthiri a indo COFFEK guthi igoti-ini kuria gitetetie thirikari na kuga kuri na maundu ma bata bururi-ini ta ng'aragu na kuhaica gwa thogora wa muturire maundu maria thirikari ibatie gukorwo ikimurika handu-ini ha nyumba ici. COFFEK marauga kumana na watho uyu uria urabatara o mwandikani arutire o mwandikwo gicunji kia imwe turuma ithano hari igana nake mwandikwo arengwo gicunji kia imwe turuma ithano hari igana cia mwaka uyu kambuni nyingi ni ikubuta aruti wira niguo inyihie mahuthiro macio. Ningi marauga thirikari irahuthira githuri gukinyaniria ungania wa mbeca ici o riri gutari na uma ati aria marengwo ni makaheo nyumba ciao na ringi mundu ari na maundu mangi arenda gwika handu-ini ha kugura nyumba. Ningi aruti wira angi ni mari na kigina kia mwanya maheagwo ni kambuni iria imandikite gia kugura nyumba na angi ni meguriire nyumba kuma kuri kambuni cia kwendia cia na nyumba. Oho kuri ya Kenya matandikitwo na uguo matikurengwo mbeca ici angi ni mahurukire wira na mari na nyumba ciao na uguo thirikari igukorwo ikigayukania muingi uyu. Kumana na maya riu igoti riu ria wira ni rihotometie itanya ria thirikari kungania magoti macio nginya ciira uria uhanditwo ni COFFEK ugathikiririo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Jorogewa Maina.